Siningichu ona thutha corona murimu wa COVID-19 tondu andu aingi ni magithire micii na makioya kahinda kau guthie kurima migunda yao na mbembe ciagirite wega muno thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu. Twamenya gukorwo kwina magetha mega muno ma mbembe na indo itigaine. Uguo ng'aragu ona gutuika kwina COVID-19 ng'aragu tukuhota mieri iri kana itatu igikinya uguo tugukorwo tukihura iteke ng'aragu thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu. Na arimi ni marakiuga thirikari ni yakire wega muno kwaga kurehe fertilizer thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu, makiuga ni monire ati aria marehaga fertilizer matukanagia na indo itoikaine tondu mbembe itiekaga wega muno to uguo ciagirite kahinda gaka. Ndina murimi omwe ule kana chairman ule urugamirire arimi thiini wa kaunti ya Uasin Gishu ni Kipkorir Aramenjo ule ugutariria maingi. Kipkorir Aramenjo uko live katika Kameme Tv saizi. Naona mahindi imefanya vizuri sana na wakulima walikuwa kitaka fertilizer ikuje, lakini wakakuja kugundua kwamba fertilizer baada ya kukosa kuja mahindi imefanya vizuri sana. Sijui siri ilikuwa nini? Asante sana. Siri ni kwamba Munya alipopewa hatamu wa uongozi wa kilimo, yeye alikuja akatoa zile cartels walikuwa na deal na fertilizer na akafungua soko iwe wazi. Sasa wale walikuwa wanaleta fertilizer kutoka labda kampuni chache walitolewa, alafu kila mtu ambaye alikuwa na fertilizer mzuri anaruhusiwa kuja kwa soko, na hiyo ikaleta bei kuja chini. So hiyo ni njia ambaye ilisaidia bei kuja chini na quality fertilizer ikaingia kwa soko, na hiyo ndio imesaidia mahindi kumea vizuri. So vile imeendelea hivyo, mimi naona ni vizuri ikiendelea namna hiyo, mazao itakuwa sawa. Na kitu ya muhimu tena ambaye huwa na itachangia kupea faida mkulima ni kuhakikisha ya kwamba mahindi kutoka nje isiruhusiwe ile inaletwa wakati wa mafuno. Unajua mara mingi watu wakifuna mahindi unakuta ingine ilikuwa inatolewa kutoka nje ambaye inakuja jaza soko, na hii ya nyumbani inakosa pahali ya kuhusia. Lakini sasa vile inaendelea, mimi naona hiyo pia itachangia mkulima apate mapato ile ya juu, na hiyo itasaidia vile vile serikali kuwa na chakula ya kutosha bila saa yote kutegemea kutoka nje. Na hiyo ni njia mwafaka ambaye mimi naonelea Munya aendelee kushikilia hivyo. Na pia tumekuwa na mabadiliko kwa hiyo kamati ya parliament. Tuko na sasa Mheshimiwa Tiren ambaye ni mkulima pia na amepewa kazi ya kusimamia mambo ya kilimo. So mimi naona hapo itachangia kuhakikisha budget ambayo inatengenezwa parliament na vile watafanya kazi na Munya itafanya kazi kuwa mzuri zaidi. Na mimi naomba watu wetu tu wahakikishe wanaunga mkono mabadiliko ya manufaa kama hiyo. Si iwe tu saa yote iwe mambo ya siasa na kupika na kusema hatutaki yule tunataka yule. No. Kama huyu amewekwa anaelewa hiyo kazi, na mimi nataka tuunge mkono na tuhakikishe kazi inaendelea vizuri vile inatakiwa. Na pia kabla twende kwa hiyo nyingine ni kusema kwa, unajua wakati huu serikali kufungua NCPB wakulima waliuza mahindi na saa hii mahindi nyingine inatokezea. Sijui hilo ilikuwa wazo mzuri kukosa kuuza mahindi kwa NCPB, wakulima wauze kwa wasagaji wa mahindi, ama ungependekeza jambo gani lifanyike? Na pia ile bei ambayo walinunua nayo ilikuwa mzuri ama ilikuwa namna gani? Asante sana. Pia unajua cereals haikufunguliwa, lakini ujue wakulima walipata bei mzuri. Kwa nini? Kwanza ni kuhakikisha serikali inazuia mahindi kutoka nje wakati mahindi yetu iko tayari. Hiyo inawezesha mahindi ya nyumbani kupata soko, na hiyo ni jambo la muhimu sana. Ya pili, cereals vile vile inatakiwa baadaye kununua kidogo kidogo tu ya kuzuia, lakini unajua vile wamepatilisha wako na reforms wakati huu, nataka tuone watanunua kiasi gani ya kuuza, lakini si kununua ya kuweka vile walikuwa wanafanya huko mbeleni. Hiyo maneno yote tunatarajia minister aje aeleze wakulima vile wamefanya kwa hiyo mabadiliko ambayo wametengeneza, kwa sababu unajua hii reforms naenda kusaidia mkulima, na watanunua kidogo tu na kuuza vile wamekuwa kufanya hapo awali kuliko kununua ya kuweka ile mambo ya strategic reserves. Hiyo tayari imekuwa polish, na wanataka kupea cereal nafasi ya kununua na kuuza kuwa biashara kama biashara yoyote. Na hiyo mimi naona itachangia kuwezesha wale wamekuwa kiinterfere na kazi ya cereals wawe kando. Sababu mara mingi watu wengi wamekuwa wakichukua mahindi labda hata haistahili kupelekwa huko, wanasema hii ni kwa sababu hii ni system ya serikali. Wengine wanasukuma vitu ambaye si mzuri. So mimi naona hii mabadiliko yote ni kwa manufaa ya mkulima. Ni ile kitu tu iko tu ni kuelimisha wale wanahusika
na tukae pamoja tuhakikishe kila kitu naenda kwa njia ambayo inafaa. Asante. Nĩ wega Njogu nĩ weiguĩra kuma kwĩ chairman ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu agĩtwĩra atĩ nĩ makenete mũno nĩ mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere hau ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Na ĩmwe kwa ĩmwe twenda tũgũtware kũrĩa kaunti ya Naikuru kwĩ Wang'ombe tuone nake nĩkĩ tũharĩirie kuma kaunti ĩyo ya Uasin Gishu. Akorwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ kana Njogu nĩ ũkũhota kũmũtwara. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩ niĩ Duncan Wanga. Aka ndureke oguo ukugite tuthie mwako mwe nginya kaunti ya Naikuru kuria Wang'ombe wa Maina aratutariria ati COVID-19 nĩ igirite thĩinĩ wa Naikuru na andũ gũkinyeria magana maya merĩ ma mũgwanja. Wĩ mwega rũcinĩ Wang'ombe, na ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Naikuru na COVID-19 mũkinyanĩtie kũ? Ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge, na tũtũgwatemena nĩguo mwĩrori wa Kameme TV nĩguo maũndũ mege maine na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Hii maiki ya Wang'ombe imekuwa na shida siku hizi na kũnyita mĩrimũ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na gũkinyeria rĩu namba ĩno ĩrorete ĩkinyĩte namba andũ magana merĩ ma mũgwanja arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 kuma rĩrĩa homa ĩno yakĩtuĩkire ya gũgĩtuthũka thĩinĩ kana ya gũgĩkinya bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na gũkinyeria rĩu ũguo arĩkia gũtema nĩguo andũ magana merĩ ma mũgwanja nĩo marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Na mbere ya ũtũrenda kũmenyithĩtie mũthenya wa ira ĩronekana ĩrathiĩ na mbere kuongerereka oro mũthenya o mũthenya, na rĩo thĩ mũndũ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mũingĩ ĩrakorwo ĩkĩanĩrĩra kũheana mũrũgamo wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, kana thĩinĩ wa mũrũgamo wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ. Kaunti ya Naikuru ndĩreagia kana ndĩrakorwo ĩkĩaga namba ya andũ arĩa marakorwo makĩongerereka oro mũthenya. Na muthenya wa ira tukiaria na mundu gwitwo ndagitari Gicuki Kariuki na ariwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ akorirwo mũno agĩcakaya mũno maũndũ mege maine na matereba marori maya ma thabarĩ ndaya. Nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩgweta kuma oro kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa ndeto ĩno yanjĩrĩirie na kũrĩa kuonekanaga nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati kana nĩ ũndũ warĩ ũgwati kũrĩ thirikari kana kũrĩ kaunti ya Naikuru, kuona nĩ kaunti ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ kana ĩkoragwo ĩrĩ barabara-inĩ ya marori maya ma thabarĩ ndaya kuma oro Mombatha nginya Kambara, na iri na icukiro nyingĩ mũno cia marori maya kana kũrĩa makorwo makĩhurũkĩra mbere ya mathiĩte na mbere na thabarĩ. Na gavana wa Naikuru nĩ akoretwo agĩcakaya kuma harĩa kĩambĩrĩria akiuga kuma kwambĩrĩrio kwa icukiro rĩrĩ rĩa mĩrigo rĩa mwena wa Naivasha nĩ ũndũ marĩ na hahũ ya atĩ namba ĩno yahotorwo gũkorwo ĩkĩongerereka, na andũ aya kana ũtambio kana ũtungata wa ũheani wa ũkui wa mĩrigo na ĩno ya gũtambũrũka thabarĩ ndaya ĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ kaunti ya Naikuru arĩ ũtambio wa homa ĩno ya COVID-19, na nĩ ũndũ ũrĩkĩtie kuonekana no gĩkĩrwo mũkonde na namba ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuongereka, na makĩria mũno kuma rĩrĩa bũrũri wakorirwo ũkĩhingũrwo na mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo akĩregeria ĩmwe wa mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo harĩ kũgitĩra gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Namba ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩambatĩra makĩria mũno, na mũthenya wa ira kũringana na Gicuki Kariuki arakorirwo agĩtũmenyithia atĩ ona amwe wa arĩa marakorwo makĩhĩthũkio na homa ĩno amwe na ti aikari a kaunti ya Naikuru, no tondũ ithimi ici ciakoretwo cikĩoerwo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na makoretwo magĩthimĩrwo mwena ũrĩa wa Naivasha harĩa mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ, ithimi ici cigakorwo cikĩonania nĩ a Naikuru, no amwe akauga nĩ matereba a marori na amwe nginya nĩ kuma nja wa bũrũri, amwe arĩa kuma mwena wa mabũrũri ta ma Rwanda, na ũrĩa arauga namba ĩno marĩ na hahũ yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, na mũno hinginyagia rĩu makinya kuona atĩ ona mũingĩ guo wenye wa kaunti ya Naikuru nĩ ũrekana tũthiĩte na mbere na kũregeria mĩtaratara na gũthingatithia mĩtaratara ya ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nene harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19, na kũrĩ amwe ao makoretwo mategwĩkĩra irembeko rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ, na mũno mũno harĩa harĩ na ũgwati makĩria nĩ thĩinĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ, na kũrĩa namba ĩrĩa yekĩrĩtwo yathikĩrĩtwo nĩ thirikari harĩ ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa matatũ ici cia ũkui wa mũingĩ ĩthiĩte na mbere na kwagararwo, na kũrĩa rĩu ona tiga gũkua andũ 14 ĩrakua nginyagia andũ 18, ũndũ ũronekana wahota gũkorwo kana nĩ ũgwati makĩria harĩ ũtambia wa homa ĩno ya COVID-19. Kũnyitana na ndeto-inĩ ĩrotio ya ĩgĩmĩgĩnie na homa ĩno ya COVID-19 harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno nĩ atĩ thirikari ya Naikuru nĩ ĩrĩkĩtie na ũnyitanĩri na kĩndũ gĩgwĩtwo UN Habitat oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ citarĩ cia gĩthirikari nĩ manyitanĩire harĩ waki wa ceceni cia ũthambia wa gwĩthambĩra moko, na kũrĩ mũthenya wa ira marakorirwo makĩrugũria mũbango thĩinĩ wa thibitarĩ wa Bondeni. Thibitarĩ wa Bondeni nĩ thibitarĩ ũĩkaine mũno nĩ mũingĩ wa Naikuru, kuona aingĩ aitũ kana aingĩ a mũingĩ wa Naikuru arĩa magĩciarĩirwo gũkũ aingĩ
ya kuma kuria Bondeni maternity na ingi muthenya wira niko gwakora kuri ugia kwa ceceni ya wa uthambiria wa moko ndoreta nitukorwo kiguna muingi wa matura ma Flamingo Bondeni kana na gicigo bunge kia Naikuru ya irathiro mwena uria wa kienda kuria muingi wa hingo o 30 o kuongerereka matanyitwo korwo makiguneka na ceceni ria uthambia wa moko no itemini ria gutigirira ati ni mathi na mbere na kuhitana na gutherema kwa homeno ya COVID-19 na hii muingi ni wathio na mbere na guthingatithio theru niguo kuhurana kuongerereka kwa homeno ya COVID-19 o mubango-ini ro tocio ni kwirigirirwo ceceni te o uthambia wa moko ingi mugwanja unyitaniri na UN Habitat undu mwe na Kenya Alliance Residents Association na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni matanyitwo kwa kao ceceni ingi oro ta icio ingi mugwanja na kore megukorwo makihena kore ciuko cigiakwo niguo gutigira ati ni mathingatithia undu uyu uthambia wa moko no korwo gikirirwo makiria na muno muno thirikari ya kaunti ya Naikuru yenyewe ikauga ni gukorwo giaka ceceni oro ta ici hari cio mugwanja na kiria kimwe icio ni 8 kuongerera ingi 30 iguru na iria cigukorwo igiakwo thiini wa muthubari wa Naikuru kuria aria matoi muthubari wa Naikuru korwo kinyita icigo bunge cieri cia Naikuru na yari gicigo bunge kia Naikuru kia hau gabere mbere ya igayanitio na thaa ici kiyukia gicigo bunge kia Naikuru ya irathiro orondomwe na gicigo bunge kia Naikuru ya ithwiro ugu niguo muthubari wa kaunti ya Naikuru kuria merigire ukorwo magiaka ceceni ingi 30 cia gutigirira ati muingi ni wathio na mbere na gwithamba moko muingi ni wathio na mbere na guthingatithio theru ni gutigirira ati king'uki giki gia COVID-19 gitinathie na mbere na gutamba na hii muingi ni wathio na mbere na kunyitirira mitaratara iria ikiheanitwo ni thirikari kuhutiririo rohani ndeto-ini yo ingi maini na gwithamba moko ni ati muthenya wa ira tukiranirira na ndagitari munene thiini wa thibitari munene wa Nakuru level 5 mundu gwitwo ndagitari Joseph Mboru ni arakorirwo gitariria ati ni kumana na gwithamba guku kwa moko kana onokorwo ni kuroneka ta kuregeretio no kumana na mutugo uyu wa gwithamba moko na ukorwo andu magiko magithamba moko mahinda kwa mahinda mirimu iria ikoragwo ikiumana na giko mirimu iria ikoragwo ikireho hihi ni kumana na giko ni rikitie kugwa na kuringana na ndari cia thiini wa thibitari nene orondumwe na thibitari iria nini kuria matura-ini na beno ya mirimu iyo ni rikitie kugwa ndu rauga ona thengi ya king'uki giki ni kurehete utheru na gikao kigacirithia kweheria kwa mirimu imwe iria yumanaga na giko kuraya na kuu ni ati kuria mwena wa Kihingo Njoro muingi wa matura macio urairenja thutha wa mai ma muyuro kugumira micii yao uyu ni thutha wa mutaro urakoretwo wenjetwo mwena ucio uria urakoretwo wenjetwo wa gute mai indi mai maria marenjetwo makorwo magiteo mwena ucio makorwo makierekera na nyumba-ini ciao na ikaria matura macio marairenja na makirio ni heho riboti tukorwo tukirumanira nao mathaa-ini mangi korwo tukimenya hihi uria ndeto irathie na mbere na mwena ucio turia mwena ucio ungi wa gicigo bunge kia Njoro ndomwe na gicigo bunge kia Moro ni ati nikurikana mwiroreri wa Kameme TV kurari na uthamia wa andu kuma mutitu wa Mau na aria marerikanaga maikarire thiini wa mutitu wa Mau uria wa thirikari na nigukoretwo na mihango ya kumathamia kana kumahamurithia kuma mutitu-ini no mibango yo kana muhango ucio thi ni warikirie kurugamio ni igoti ria Naikuru muthenya wa ira na nginyagia gwetererio nginyagia tariki 30 o mweri-ini wa mugwanja kuria mundu gwitwo minister wa maria maturigicirie orondomwe na ruhonge rwa guthingicira mititu niguo Kenya Forest Service orondomwe na mutabariri wa mihango ya thirikari na negetoni Keriti George na Tembea mathitwo gwekinya igoti niguo kuheana warie kana utheru wa igie mihango ino yothe ya uhamurithia na maundu megi mainie na mihaka ya mutitu mihango igi maino heani wa migunda kuu ni riboti mereyo kana ni ndeto megi gukorwo magikinyia igoti-ini nigetha kuheana kana gukira igoti maundu mibango ino yothe uria koretwo igithie na mbere no ihinda ni gukumenyithia ati andu aria makoretwo makihamurithio mwena uria kuma Mario Shoni nginya thururu kuingira na kuu Nice Sweet na undu ucio ni urikitie kurugamio kwa ihinda nginyagia tariki 30 kore mundu mbango ucio ugakorwo ugithie na mbere nimwe wa riboti ya tukorwo tukirumanira nacio muthenya wa umuthi niguo gukorwo tugikuhariria thiini mathaa-ini macio mangi no ihinda-ini riri ni undu wa mahinda mathatikiria ngogicokia mwaro mwena uria wa studio kuri mundu gutwo Njogu wa Njoroge andu-ini hamuri wa kwambisha mundu gutwo Kigotho wa Mwangiritu aria kwa Geto wa Ng'ombe wa Maina kuri we Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina na riboti ya kuma kũndũ na kũndũ ĩyo watũrehera nginya wa gweta kũrĩa gĩcagi gwitũ gĩcagi gĩa Kĩhingo mũiyũro wa maĩ na tũkwĩhoka all will be well. Ndiroka ngũhĩtũkĩtie Mburuguto kuma Naikuru gũtirĩ handũ hangĩ tũrarũgama tũrathiĩ kũrũgama nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ nake aratũtarĩria ũrĩa gĩcũa-inĩ gũikarĩte ũkĩrĩ mwega mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa na maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa.
Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge wĩ kũu studio gathie na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrokire mbura no thaa ici nĩ tenetie na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa ndĩrathiĩ na kũrũmanĩrĩra namo nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka ndĩ kĩringĩro-inĩ kĩa ferry mwena ũyũ wa Likoni Channel kuria muthenya wa ira ni turerire mwiroreri wa Kameme TV ati ni kurari na muhatikano muingi wa andu muhatikano uria uracungiriirie andu maiganona kugurana andu matanyihiire 14 mararikirie kugurana muthenya wa umuthi na ta uguo rona gicicio-ini giaku ni ati mihango rucini rwa umuthi kiringiro-ini giki ironeka gukorwo icokereirie na njira nene kuona ati ruhonge rwa kuramata gicukiro giki kia ferry kahinda-ini gaka mari na ferry inya iria irathie na mbere na gutungatira muingi kiringiro-ini giki na niguo tukorwo tukira mwiroreri wa Kameme igwata guko kinyi muthenya wa ira ni ati muhatikano uria urariho wa andu ni ati uracungiriirio ni ferry imwe iria iraguthire iria ingi riria irari haha twita kodok ikiumba niguo andu makorwo makiuma na kahinda-ini gaka korwo muhuri wa mbica no wakuonie ni ati ferry iyo iria irarehire thina wa mitambo thutha wa kuguthwo ni iria ingi ni uramiona irugamite hogororo-ini cia iria ria Indian Ocean kuona ati haria irathukiire ndirari hote kwiruta koguo iratindikirwo ni ferry ingi irarehwo haha hogororo-ini cia iria ria Indian Ocean haha niho iraire na ni ukuona ati noho iri no kahinda-ini gaka turerwo ati mainjinia a Kenya Ferry Services mathiete na mbere na kwirutaniria gutigirira ati ferry no ni yarutwo haha hogororo-ini cia iria ria Indian o hamwe na korwo igithondekwo mitambo iria irakorirwo igithuka na ta uguo rona thutha wakwa ni andu aingi aria makoragwo makihuthira kiringiro giki makiuma ferry iria irathie na mbere na gutungata mwena uyu na ungikorwo no njitikirie Njogu wa Njoroge no njaranirie na eri atatu niguo makorwo magitwira na habari yako rafiki yangu habari yako mama salama kidogo tu niongee na wewe maroneka gukorwo mari ihenya-ini hihi mathiete mawira-ini kana mihango-ini ingi no ni ati kiringiro giki kia ferry ni kiamukagira makiria ma andu 300,000 o muthenya aria makorwo makiuma mwena uria wa Likoni andu aya urona kahinda-ini gaka maumite mwena uria wa Likoni magiuka mwena uyu wa Mombatha town niguo makorwo magithie mawira-ini mao kana mihango-ini yao. Naam, habari yako ndugu yangu? Nzuri. Naam, kwa majina utatuambia unaitwa nani na utuambie shughuli ya ferry hapa imekuwa vipi, tukijua ya kwamba jana kulikuwa na ile msukumano wa watu wengi. Pengine experience yako katika huduma za Kenya Ferry ni ipi? Tuangalia pale kwa kio ili ndakusikia. Okay, mimi ni mkazi wa Likoni. Kwa majina ni Cleophas Nicholas Wamalwa. Jana kulikuwa na shida kwa ferry, watu walisukumana kutoka mlango ule na wakaumizana. Naam. Pengine unaona kama kufuatia sasa ama kufikia saa hii Kenya Ferry Services wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba msukumano kama huu hakuna tena? Siwezi nikajua kwa sababu management ya Kenya Ferry ndio inajua, lakini ni vizuri waweke mikakati kwa sababu watu mara nyingi wanaumizana na kuna vijana ambao huleta furugu ili wakaweze kuibia watu. Kwa hivyo husukumana kusudi ili wapate nafasi ya kuibia watu. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV na siku njema. Naam, Njogu wa Njoroge na muthuri ungi hanake urenda kwaria na ningeomba uanze na majina na utuambie na utaangalia kwa kio pale. Naam. Kwa majina anaitwa Leonard Mwahanga. Shughuli za ferry saa hii kidogo kulikuwa na msongamano kutoka asubuhi, lakini saa hii kidogo wameanza kuweka mikakati. Saa hii watu kidogo wameweka mikakati, watu wanajaribu kufanya ile msongamano umepungua. Lakini kuanzia saa 12 kulikuwa msongamano ulikuwa mkubwa sana. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Njogu wa Njoroge niguo tukorwo tukitheria mbica hari mwiroreri wa Kameme TV ni ati kahinda-ini gaka ici ni ferry igiri, imwe ni MV Kiridini, MV Nyayo, na ino ingi iroka haha ni MV Jambo
feri ici kahinda-inĩ gaka toguo ũrona mbica-inĩ ciaku nĩ atĩ ikuĩte ngari, kuona atĩ kuma mwena ũyũ wa taũni ya Mombatha ngari nyingĩ nĩcio irakorwo igĩthiĩ mwena ũrĩa wa Likoni, na mwena ũrĩa ũngĩ wa Likoni nĩ atĩ andũ aingĩ nĩo marakorwo magĩũka mwena ũyũ wa Mombatha kuona gũkũ nĩ kuma wĩra marĩ, na ũguo nĩkĩo ũrona ngari nĩcio iraheo kanya ka mbere kuma taũni-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa mwena ũrĩa wa Likoni andũ makaheo kanya ka mbere kuona andũ aingĩ marorete mawĩra-inĩ mao mwena ũyũ wa Mombatha. Na ta ũguo ũrona mũhũri wa mbica agĩkũhũrĩra nĩ atĩ haha nĩ harĩa andũ makoragwo makĩigwo nĩguo makorwo magĩeterera feri. Nĩona mĩtaratara yothe nĩ igathĩkĩtwo, hena kĩruru, nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatithia social distance. No ũndũ ũrĩa ũkoretwo mũritũ harĩ Kenya Ferry nĩ atĩ harĩ gũkinyanĩria matanya mau ma social distance kaingĩ na kaingĩ nĩ maroneka gũkorwo ũtegũkinyanĩra na kinyi, kuona atĩ andũ nĩ aingĩ arĩa marahũthĩra feri tacio twamũrĩkithia hau gĩcicio-inĩ acio mekumaga, nĩ andũ aingĩ atĩ matingĩhota gũthingatithia mĩtaratara ya social distance. No kĩndũ kĩrĩa Kenya Ferry ĩthiĩte na mbere na gũthingatithia nĩ atĩ andũ acio othe marĩ na irembeko cia kũhumbĩra kanua na maniũrũ o hamwe na gwĩthamba moko mbere ya maingĩrĩte thĩinĩ wa feri. Feri ĩno ũrona haha ĩno ĩkirie kũmba nĩ atĩ ĩkuĩte ngari kuma mwena ũrĩa wa Likoni, na nĩ ũkuona kahinda-inĩ gaka nĩ kũmba ĩromba, nayo ĩngĩ nĩ gũthiĩ ĩthiĩte, na nĩ ũkuona atĩ ikuĩte ngari peke yake, hatirĩ na andũ, kuona atĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ mageragia kũbalance nĩguo gũtigakorwo na mũhatĩkano ta ũrĩa ũronekire mũthenya wa ira, kuona atĩ andũ mararĩ aingĩ arĩa maracoka mwena wa Likoni, na gĩtũmi kĩnene nĩ kĩu kĩratũmĩre gũkorwo na mũhatĩkano wa andũ. Tukiuma thĩinĩ wa maũndũ macio ma Kenya Ferry nĩ atĩ muthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti iria tũkoretwo tũkĩigua atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha bara ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a, no he riboti tũkoretwo tũkĩamũkĩra tũkerwo atĩ thĩinĩ wa isolation o hamwe na ICUs iria ikoretwo igĩtungatĩra arwaru a COVID-19 nĩ cihũrĩte kahinda-inĩ gaka, koguo nĩ tũkũrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩigua ũtongoria wa kaunti ya Mombatha makĩria thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, uge wao nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ megũkorwo magĩkĩrĩra kinyi, kuona atĩ kũratuĩka namba nene ya arwaru rĩu makomete thĩinĩ wa isolation centers o hamwe na ICU kũihũra kuma gũkũ kaunti ya Mombatha. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ wonjoria o hamwe na ũgendi nĩ ũroneka kwarahũka kũrĩa andũ rĩu mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũcera kaunti ĩno ya Mombatha. Ũtangĩkorwo na kĩũria Njogu wa Njoroge kuma kaunti ĩno ya Mombatha, kaunti 001, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ Njokie Mwaro wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma 001, na niĩ ndirarũgamia andũ, ndĩroka tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Wambui Mwangi wa Wokabi nake agĩtũtarĩria aikari a Sabasaba nĩ megũkorwo magĩkenera mũradi wa maĩ wa mamirioni ma mbeca. Ũkĩrĩ mwega Wambui witũ, na maũndũ maikarĩte atĩa kaunti ĩno ya Mũrang'a? Unawe yukia ngeithi kuma kaunti ya Mũrang'a gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na tũtianangĩte. Ngwĩraga kaunti ya Mũrang'a tũikaraga tũkenete nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mega makoragwo matũrigicĩirie, na toguo waiga Njogu wa Njoroge ndakinya handũ hetagwo Sabasaba ndamaka, tondũ niĩ ngĩũka gũkũ ngũĩ atĩ aikari maroka gũkenerera ũhoro wĩgiĩ maĩ, na andũ aingĩ ona itũra rĩrĩ haha ndĩ moĩ atĩ nĩ maraheagwo maĩ, no ndakinya ndakora ndeto nĩ mũgarũ noguo, ndakora atĩ handũ haha na hatũrĩte hoĩkaine nĩ ha maĩ hagarũrĩtwo hagatuĩka atĩ nĩ hagũitwo gĩko gĩa kĩoro, na nĩ mũtaratara kana tabarĩra ya thirikari ĩroya mbeca nyingĩ mũno makĩria ma ciringi mirioni 11. Niĩ ndikwenda gũtĩtĩrithia tondũ ndaigua aikari ti akenu, ndenda tũnyitanĩre na mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ Waithĩra oĩkaine ta wa Maua, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria nĩkĩ gĩtũmire aroke haha, nĩkĩ gĩtũmĩte gũtuĩke atĩ mũradi wa maĩ nĩ ũkũgarũrwo ũtuĩke mũradi wa gĩko gĩa kĩoro, na kuona mũno wĩ handũ rũĩ-inĩ. Karibu sana mheshimiwa, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũtarĩrie ciĩgiĩ mũradi ũyũ. Thengiũ mũno, nĩ ngũcokia ngatho nĩ kamweke kau, na nguga tũkĩte haha twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno after gũkorwo andũ matũrĩte mecirĩtie
wira uria urathiaga na mbere haha wa Mbui ni wa kurehabilitate water supply iria yakoragwo i haha iria yaheaga Sabasaba na environment cia Sabasaba mai na thutha mutheri niguo turacokire kuigua na ruma ni siwaleji ni giko kirirehagwo ni mai marirehagwo ni exhauster magoka magaitirirwo haha na kwoguo hindi iria ndirokire kurora na kurumirira ndirakorire nima ni sewage distribution plant iria kurirutagwo mai kuma okuria Keno thava Maragwa na kuria kungi igoka igaitirirwo haha igacoka hena mwaka ungi hau magayanetie tunyumba tukagayanio ati kou nikuo mai mau maricokaga makaingira magacoka maima hau magaikuruka hau muhuro haria hena reserve kana hakitwo structure ya kuoya riu mai maria marikia kuma tu chambers tutu twakitwo no undu uria wa Mbui uratumakia ni ati gutiekirwo public participation nigetha andu maheane mawoni mao kuringana na katiba ka bururi uyu uria kwagiriire ungirora haha nja hatire kibao kironania ati ni kwagiriirwo kana ni kwina mwako rathie na mbere ni mwako wake urakwo no uheaneirwo mbeca no na employer kana murugamiriri wa mwako ucio ri niwe u gutire kindu kirathie na mbere andu aria marahitukaga maraigaga ni rehabilitation ya water supply na wale ange maraigaga ati ni fish pond gwa kureithĩria thamaki kurakwo mona tunyamu tugayanĩtio no ni ngwenda kuga twina macakaya maingi muno ma kumenya watho wa bururi uyu ni ugaga ripariani ya rũĩ ni yagirwo ni gukorwo ina 30 meters ndacoka ndarora environmental impact assessment nayo ni iraheana mita makiria ma 50 kumagia kwi ripariani kwoguo ni kuonania icio ni ta hakuhe mita 100 kuma kwi rũĩ na ungirora na wa Mbui ni ukuoya mbica haha mai haria maraitirirwo distance iria iho na rũĩ irite nginya ripariani ni mita 5 ati mbura ya ira mai ma rũĩ marehororera hau magacoka rũĩ na wathikiriria MD na kirako vax uria twakorete haha MD wa Muswasco ni Murang'a South Water Company witagwo Mirinyaga araiga mai maria mekirwo hau maraitirirwo rũĩ tondu ni mega ma kunywa ngakirigwo atiriri twina experience ya Kadundu kuria Murang'a Kiharu mai macio marekererio mathie rũĩ ginya ng'ombe ginya mburi ginya ngui itinyuaga mai macio migunda iria i hau turigo turia tukuraga tutikiragia turigo tuna gakoragwo ge karigo kahenju muno na gatikiragia kuruta turigo kamwe twiri tuna ngakirigwo atiri na niguo ndiroragia agiko mai ma makiri mega ma kunyua ri turaga gukihurirwo thava na tutire mai water supply no niyo yatuheaga niki angikorwo mai macio makiri mega murugamo waku ni uriku ta mumbunge murugamo wakwa ni atiriri na niguo ngwenda kwira andu aitu hindi iria ndirathire kuria kwa Neema office Murang'a ndirakorire construction ino na ndina maratathi haha yarugamirio mweri 13 mweri wa gatano mwaka uyu turi kurugamio gwakwa na Beatrice officer wa Neema kuria Murang'a aranjira magiitwo ni andu atondu maigire matingitiga na tondu county ya Murang'a turi ona officers eri tu a Neema aratwira muheshimiwa mungindaithiriria muno tondu ni turaovahwemwo ni wira ndiracoka aranjira twarugamia niguo twareheirwo Neema report igithondekwo ihenya ikirehwo mweri 22 Juni nao marugamitie Mei na ithuĩ muthenya uria turokire haha turerirwo muthenya uyu turi umuthi niguo mwaka uyu wagirirwo ni gukorwo urikite Neema kuma headquarter kuria Nairobi na ngatheti ya ira ya Daily Nation niguo ya erutete advert ya kuga ati andu aria memu area no marute mawoni kumagia date ya ira thiini wa gatagati ka nduko 30 mawoni tutume kuria headquarter na advert wereketwo ni PS wa Ministry ya Environment no kiuria ni atiriri Wanjiku ni atige gukuo wana kana mwana inchi wa kawaida ni atige gukuo wana turerwo tuheane mawoni kuma advert ya ira na muradio ni kurika urarika niki kiratuma andu marute wira bururi utotari watho niki kiratuma wira urutwo ta Wanjiku wa Maragwa atari kiene na atari bata
mai maya nimo manyuagwo ma Sabasaba River na no igwa muradi uyu kuma hari ore guthie ruwi ni mita ta 10 na macoke giko kiu ona gitire na distance ira iganite ya treatment maitererwo ruwi ni ndirenda kurugama na murugamo u ati muingi wa Maragwa tige gukuo wana na tutige gukorwo tukihananio na giko kiria turareherwo kuria gikono kwina Landfill ya giko o constituency ino ya Maragwa riu ningi tuoka haha si warenji rarehwo ruwi-ini thiini yakitwo nginya ripariani ya ruwi rwa thabatha na gacoke gaitererwo ruwi nigetha ningi o andu a Maragwa na ruwi ruru niruo tunyua mai na niruo turimaga naruo nie ndaiga na nginyirio na ndeto ici nitugustindikana nacio andu a Maragwa ni maikirie kura na mena right ya uturo bururi wa Kenya koguo tutige gutuo giko ta giko kiria turareherwo mugunda uyu uri project nene ya makiria ma milioni 11 ti wa thirikari ti wa county ni ya mwene na no nyenda wa boyu heane ndagika igire ene family members a mugunda uyu meyarie tondu ithe wa waheanite nigetha hakwo water supply nigetha maheo mai na mai macoke maheo muingi gutire taito iheanitwo na matiarutire tondu yari agreement ya mai mathondekerwo haha maheo free muingi ukiheo riu niwe convert twegakwo muradi wa Muswasco wa makiria ma milioni 11 ukarigwo atiriri andu marutagira wira oficie mateguka kuona kuria wira urikane gani nitwarega na turagira turugamie na kutonda niraima muthenya wa rucio tondu turambikire cira niwega muheshimiwa na muheshimiwa ndiramenyithio ni producer wakwa ithaa ritu ririathira no tondu uhoro uyu nitugukorwo tukirumanira naguo hwaĩ-inĩ nigukorwo ngiaraniria ndatigwo nigutigwo ngiaraniria na ene mugunda uyu nigetha magitaririe uguo muheshimiwa wa Maua arauga ati mugunda waheanitwo ni ithe wao wagakorwo magithondekerwo mai no ti gukorwo gukiheanwo giko na mwaima gutire taito iheanitwo ya kurutira wira ucio niguhinyia ndeto icio hwaĩ-inĩ wa umuthi handu-inĩ ha mũhũri-mbica witũ Alfred Maina kuma itũra ria Sabasaba gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a wakigua kamũhũ wa Ngunya nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakwa ũhoro Kameme TV magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ ngatho muno Wambui Mwangi wa Wokabi ona ningĩ kĩhoto kĩa andũ acio nĩ gĩkinyĩrwo na nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ public participation ndũngĩrwo nĩ ũmũthĩ and then construction nĩ kũrĩka ĩrarĩka Beatrice Wanema onao marũgamĩtie mwaka ũcio no gathiĩ na mbere nĩ kuonania atĩ kũrĩ andũ marakua no hũthũ andũ aya a Sabasaba ũndũ ũrĩa ũtangĩtĩkĩrĩka no rĩu itanarĩkia ndĩrenda gũkũnyitithania na Maridadi Motors kambuni yũĩkaine ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendia wa ngari gwa kahinda ka mĩaka 15 na rĩu Maridadi Motors ĩna mũciĩ mwerũ showroom ya kĩrĩu ĩrĩa ĩharĩa Kiambu Road kũng'ethera Total Station Maridadi ĩkũheaga deals njega rĩrĩa ũkũgũra ngari ya gĩkĩro kĩa igũrũ either na kashi kana gũkĩrũgamĩrĩrwo financing na angĩkorwo wĩna mbeca spare na ndũramenya harĩa ũkũhũthĩra no waranĩrie na Maridadi Motors Kiambu Road harĩa megũkorwo magĩgũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩigithia na ũthondeke faida ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara